Kore ũndũ na hĩ na ningĩ kwerirwo atĩ kuona ũrirũ ti gũkũra. Nĩ rũgano rwa mũirĩtu ũmwe kuma kũrĩa itũra rĩa Mũcatha ũrĩa wĩtagwo Lois Wanjikũ. Akĩheana rũgano rwake aroiga athĩnĩtio nĩ gutu ũrĩa ũramũrĩa nginya ciĩga-inĩ ciake cia thiri, na nĩ ngũhoya tũrekere nĩ tondũ wa mbica imwe ũgũkorwo ũkĩona. Reke tũigue rũgano rwa Lois Wanjikũ. Muroreri, karibu sana. Ni njitagwo Macharia wa Wairimu. Gũkũ ndĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu Country Club, haha thutha wa supermarket ĩtagwo Power Star. Woka Gĩkũyũ ũria Kikuyu Country Club, harĩa koragwo nĩ kũndũ kwega gũkĩũria kanyama, handũ athuri marĩkia mawĩra mao mũthenya maumĩraga magoka nĩgetha mahurũke. Atmosphere is so good na nĩ kũndũ very cool. Karibu sana Kikuyu Country Club. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũirĩtu wĩ haha wĩtagwo Lois, na maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera ngaigua nĩ wega onawe mwĩroreri wa Gĩthaku TV ũmeiguĩre, nĩgetha ona harĩa ũngĩkĩhota gũ chip in mũtũrĩre-inĩ wake ũmũteithĩrĩrie either spiritually or materially, o chip in, tondũ njĩtĩkĩtie gũtirĩ kĩndũ gĩtatũria kĩrĩa kĩngĩ. Lois, karibu sana. Ndingatagĩria guoko kahanini ũguo kidogo. Oguo yani geithia mwĩroreri coke twĩre Lois mu. Mwega mwĩroreri, njĩtagwo Lois Wanjikũ na ndĩ mũhonoku na ndĩna kahĩka getagwo Melvin, na njarĩrĩ itũra rĩa Mũcatha kũrĩa mwena wa Kĩamba, na ndĩkĩrĩire thĩna mũritũ mũno wa kũrĩo nĩ gutu. Thaici no mwaka mũgima ũrorete ngĩrĩo nĩ gutu, na nĩ tũthenĩte mũno na kahĩĩ gakwa o kũndũ nginya tũthiĩte njĩra cia thiri na kahĩĩ gakwa gũtũrĩa nginya mbutu ici cia maitho, moko, nginya matũ, atĩ nginya kũndũ nyamũ citaingĩraga mũndũ citũthĩrĩte nginya kũiga ndĩyumĩrie. Kũhota gũkorwo na mũndũ ũngĩ ũgĩtwo tani tũmanĩrĩrie, kũhota gũkorwo wĩna hinya waku ũngĩhota kũndeithĩrĩria mũhoya ũndũ ingĩgarũra mũtũrĩre no ũndeithie. Rĩu niĩ ndĩtwo nĩ gutu, ngakorwo ndĩ mũndũ wa gũkomba, kũremwo kũrĩha nyũmba, gũthiĩ wĩra ndithiaga, ndĩ mũndũ wa cibarũa, nginya rĩu nginya ndathiaga kũhũra nguo rwaka ndaremwo nĩ gũthiaga kũhũra tondũ wa kĩrĩa ndathii nĩ maũndũ mau. Nĩgetha tũcoke Lois tũingĩrĩre rũgano-inĩ rũu rwaku mwena ũcio wa kũrĩo nĩ gutu. Nĩ wega andũ aya mamenye wega Lois nũũ, mamenye Lois kana wathomagĩra kũu Mũcatha, thukuru ĩrĩa wathire, na ũrĩa andũ makũĩ, tondũ rĩngĩ andũ matigĩgwĩtaga Lois kũrĩa Mũcatha na gatũra, tondũ rĩu kwĩna tũtũra tũingĩ twĩ Mũcatha. Niĩ ndathomagĩra cukuru ĩtagwo Sacred Heart kwa ma sister hau Moro, hĩtũka Moro Sacred Heart Nyeri, ngacoka ngĩthiĩ Mũcatha primary, ngiuma Mũcatha ngĩthiĩ wĩkana my cousin Mombasa, no ndagĩcokire ngĩcoka gũkũ. Ndacoka gũkũ ndagĩire kana gakwa, ngĩcoka thutha ũcio ngiunĩka kũgũrũ, ngĩkĩrwo cuma, na ndĩngĩmanjire ndĩna cuma, ngĩgũrwo na cuma right kũgũrũ kwa right. Na gwitũ nĩ thaa ici njikara itũra rĩtagwo Ngũrwe Mũcatha. Rĩu rĩ, ndĩrona ta ũrateng'era mũno, ngwendaga tũtware na ndaigua kaũgendo kau ka Lois nũũ, ndaigua ũkĩrĩ na kahĩĩ kamwe. Lois, mwambanĩria na gutu kũ, tondũ ndaigua waria ũhoro waguo uga nginya ũrakũria handũ hothe. Gutu he nyũmba ndaikaraga mbere ĩyo, na ndaikare nyũmba ĩyo mĩaka 2. Mwaka ũrĩkũ na ũrĩkũ? Ndaikarire 20 korona yambi kuma, nĩkĩo 2020 na 21. Rĩu mwaka wa mbere ndiagĩkire, no wa kerĩ kuma thaa cia mweri wa kenda nĩguo gutu ũcio wambire gũtũrĩa. Ndathigagwo nĩ kĩndũ nĩ ngũngũni, ngahũra ndawa ngũngũni, ndiũĩ gũtiragarũrũka, ngetha ngũngũni iria ngaruta nyũmba ng'ima ndiraciona, no no ũrarĩo, tondũ tũraka tũrombũka ũũ, ndimenya ngĩatũrĩ gũtamba. Tũkĩrĩo niĩ o ndagĩka ngaruta nyũmba ndĩrona kĩrĩa gĩtũrĩaga. Ndakinyire handũ nginya ngiuga njambi kwĩraga andũ mahota kũnea advice ũndũ. No hĩndĩ ũrĩa ũramenya nĩ gutu? Ndamenya nĩkĩ, nĩ njũĩ nĩ ngũngũni, nginya rĩngĩ ngũngũni matumbĩ.
Nigo ndambiri kuraia tu ta njira nikigiko kirande kwa kihano no nae na ni ndiciona njugo gitambo tu na riu ndarora ndarumwo kindu kiu kihana ta supi mundu akaja icio ni gutu henya mbiki majira ngatu ngero ngigure dawa ya tuya ngigure dawa ya ngukuni kagura nikisire kodo ngero ngathia ngiria ateria nguhoya thiria akorwo advice ngero ngigure ndithoro ugerie kuhura nayo nguo na guthambi nayo nginya ruthingo na floor ngikota guo ngigura ndithoro ta kindu rita ithatu guo ngihura nguo nyingi muno nacio nguo ciothe ngigura nyumba nayo iti urire mattress utigo change una handu hakinyire ngona ni wega twithambe na ndithoro tuone turona mwana wakwa nigo tabiri gwithamba na ndithoro riu ona ndithoro ndikani ndiomenya kani ni wa peti tudakinyira handu twithamba nayo nyandiganto kura maito to ni ndrono ndithoro tukiwa ukira kimwiri ndu wa ndithoro iyo kendo ukira kimwiri no riu ati mundu amenya wale ndiragerera no ni ndinyika riu ndagirira ya kumundu ni uyo to ndingikira nguo thi handu nguo ekira ni musika gukura kira mahali mwana ekira riu no bidi muhurira na ndithoro ngetha ginya utengu cukuru na nguo itikununga ndithoro ni tagithia handu ni ndithe na karitho nuna sosia mwana no thire tikire kadauni uguo kandi mwoke dauni atige kununga ndithoro ndathire wothe nikathenika no ana rikonda na tufia thoko ndeigie no ndiraruta ngigura ndawa ici njeru ogura kina ndirathio na hakura ndathia asikaro arwaka ndirio nyumba ndakinyira handu ngisongi hari no ndamani athukie kuma uthio wothe moko na ici no cirandia ndira ndacihana handu tukuasha no nginya riu gakuruma no nginya wamburani haria koima nigetha ukarutete kuasha ndiro kundikiririe uguo nie ngiwa totoko nyamu ici jebethi kwene yoneka ni gutio so agatatea yoneka ni kindu gia kurogo kana kindu kia nyumba no ndi ndathire kwa murata wakwa ngimwira nake ni okire nake mwira itiragere mundu mana maya ngimana nikota kurara guku tugithi gwake twikaria wega wanu wiki wega no ndakinyira andu nake kimunogia tondu ndijikikarire uguo itari kindu uko private partners yakwa ndekagira tutauri nuko kinya mundu nginya nginyita handu ndirahota gwithamba tondu ndirabacona mwiri kuria ndarwarire riu ekira tutauri niki ta tuire in your private parts urekira tutauri niki ni guture wandite how will it help kundu kude daigana atire na yakwa private ndamigara gatauru tondu itikaingira thini ikaingira hau tondu gutuikira hau kindu pain tondu yechagira gathi guthega na handu ndure no rute nikanya muge pain muno andu ikira ndithoro ndakabida itikahona maye mahiyo ndikwanika ngabage kirogu kaonika suka garukia kiribeke na ngikagira kinya guathe tondu gusa kwa na sade sina kiria turuno tuna nyamu ici no jikirita mfuto guna taba akauti kare ugu ndaikaragaga nimakigwa at least mundu no ana kindu kiki thini wake ni akinukirira na ukiruta kahera kanini na ni adremenya ni uria mundu madukanire muturire-ini ona makiguaga na gutukana na kumena ni ara mathina mangi arata riu rĩngĩ ndoima ndathi kũragia maji kama tharau ndoima ndathi gakora makiarisia kwa hiyo ni kwako da wikara ni athia rasa kata gutunukire no kinya hata mugoki kare ara tari kwa cio ne arata amuthego uri kwa cio mararia kindu kia muthego ogwo ari murakoini ogwo ni arata mari hakuhi nawe kana arata mundu ugena mungi wao ni guthika munata wakwa ndamukua ta my sister tona ndigida na mukua na kaundu kali tani ndigara nugwa kugua ndaguirie uguo ndaikario biwate na gito ni wete nyumba guthiko ogo ni siku na sini ndinjira ini ugithie
ngĩarĩrio no mĩgambo ĩno ya mĩgambo ya Ngai na ya ngoma ngĩarĩrio ngĩrwo we ndawa ĩyo ĩ nyũmba gwaku nuku ũrĩgĩte nĩ ya ngũngũ ũthiĩ ũringie ũre mũgate na kaĩ gaku nyue niĩ ngĩthiĩ nyũmba ndawa ya ngũngũ rĩu no mekĩhana iriko ĩhana white ngĩringĩria handũ gato-inĩ ngĩmĩiga handũ ngĩtũma kaĩ gakwa mũgate o hĩndĩ ĩyo kĩigĩrĩire mũgate goka tũnyue ndawa ĩrĩa ya ngũngũ niĩ he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Kawangui arũgama women Kiambu nĩ ndarĩ na link yake ndatũmĩirwo nĩgetha tũkomentarie ũhoro wake ũrĩa kũrũgama rĩu nĩ ndambĩtie kũmũhe story yakwa ngamũtũmĩra mbica ũrĩa ndĩtwo nĩ mũtu mwĩrĩ ngamũtũmĩra nginya video ngĩthũa ndĩmaga mũtu mwĩrĩ ũyũ ndĩmĩcindĩire rĩu nĩ twaĩte nake tũkarĩ nake kanjania kũndeithia na ithahũrithĩri ndawa o hĩndĩ ĩyo arĩ na timu yake ĩtaga Kawangui kwarĩ 5 ngĩigua thimũ yaingĩra akĩnjũria voice na nĩ hwaĩ-inĩ ũyũ ũkwendaga kũnyua ndawa hwaĩ-inĩ o ũcio twatumwo nĩ mheshimiwa tũkũhũre thimũ tũke tũmenye nĩ atĩa rĩu nĩguo mokire ngĩmera niĩ na andũ ao tene magĩthondekithĩria nyũmba ĩno kaba mathamĩtie makĩrĩ na mheshimiwa ũcio tũgĩthiĩ he kanyũmba nyũmba ya njikaranda ici tũgĩthiĩ na makĩndĩhĩra nyũmba ĩyo tũgĩthama makĩndĩhĩra mandĩhĩra nyũmba na makĩndĩhĩra transport ya gũthama tondũ ndigĩhotire gũthama tondũ nĩ gũtukire no nginya ndutani indo mũthenya ũngĩ thame nona ndawa yakwa ndĩanyuire Ngai agĩteithia tu Ngai agĩteithia gĩkuũ gĩakwa hau na no watuĩte matua biũ no watuĩte matua nĩguo ũraga biũ na mwana tume thĩ tondũ rĩa maũndũ mũndũ ageragĩra mangĩ mwana wakwa ararĩra gĩtangai na nĩ ũrarĩra ũũ kũna kaba mũkuĩte Ngai agĩteithia rĩu mũthamio rĩu no nĩ wagĩria arata gũtirĩ mũndũ woka gũkũria nĩ gwathirie atĩa ndĩhingagia nyũmba no kũrũgamia rĩu tũgĩthama ngĩthiĩ nyũmba ĩyo nene na tũgĩthama mũthenya ũcio no ndarĩ na ndawa ĩyo nengĩ nyũmba na ndithũrũ ngĩthambia indo na ndarĩhire mũndũ agĩthambia indo icio wega na ndawa kila kitu na indo iria ciarĩ na mũtu mũingĩ ngĩcina na ngĩcina nginya nguo ciakwa ona tũkũngũo ndigĩti tũnini mũno twakwa nĩ twa mwana tũgĩthama gũikara 1 week ngĩikara wega manima ndakena nginya rĩu gĩtĩ gĩakwa ndiikaragĩra ngathiĩ hau gĩkaya gĩtĩ ngerorera nginya ga TV no gũikara 1 week indo ya ndabi kũigua kwa cecilete private part ndabi kũigua gũtikĩrenya ũũ ũrĩa cingagĩra kũigua cigũtikĩrenya ũũ mwana wakwa rĩngĩ tũkũĩ ndarakoma tondũ nginya nyamũ ici kĩmũrĩa ka private part gakaigua mũno kũu nĩ mathugumo kaingĩ bikũri mwathani kaciracokire Ngai ndathambia floor maĩ mahana atĩa mũtũngu na moko makwa makaimba nĩ ũndũ wa twatheca tuthecereri kai magingi ngĩathikũrĩraga nĩciacoka rĩu na magũthiĩ nginya bafu nĩ stress tondũ nginya gũthambia na wĩihũrangi mwĩrĩ tũmbĩva kũrĩa tũrĩaga tini nginya ndigwetha ũteithio nĩ gũcoka wĩra moko makwa maimbĩte ũũ ndwara nĩ cirarĩ nyumu ici nĩ gũcoka cocokete ũracikũrĩte nginya ngũyũkanu cirarĩ nyumu ndingĩtarũka nginya nguo yakwa ndingĩtarũka nginya nguo ya mwana kana ona gĩbarũa rĩu nginya ndigwetha gwetha ũteithio ngathiĩ ũguo rĩmwe ngathiĩ ngaga tũgacoka tũgathiĩ ũguo na kũndũ ũraimĩte haha ngathiĩ o ũguo mathĩna mangomeire andũ manyona rĩrĩa nginya hanĩte mwĩrĩ kana mũgũrũki makambia kũnjũka rĩu ndaima hau ta telesix ũguo gĩkinya ĩmwe twĩ Kiambu ũguo na mwana wakwa tũthiĩ handũ kĩhiga-inĩ tũkĩrorera andũ ndathire ngĩthoma gĩbangũ nĩ kĩandĩkĩtwo Sirwa GP Studios Kiambu opposite health thibitarĩ tũkĩingĩra ndathiaga kũmũrĩra he ũteithio no endete ikinyu ndiamũkorire tũkiuma hau tũkĩrora Kiambu tũgĩcoka nĩguo ndeciririe tũgwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo tũtirĩ na kĩnju njurĩte gĩbandĩ ngakomba ndirĩhĩte nyũmba ndirĩkie nĩguo twathire kwa mheshimiwa wĩtagwo Damaris Waiganjo ngĩmũhe mathĩna makwa ona ndagĩrĩte nginya nĩ watchman kũingĩra kũu gwake watchman ũcio ndarĩrire mũno ona tumia marĩ hau makiuga reke mũtũ tũingĩre
to ndamwire kungimate rota kungiria thikire rucimu kumasaka makona mweshimwa ikiakahe kiria arahe ici ndi muoyo andirirwa ndina ruo tondu areke tha ici thie niguthi kwikangiro mundu ucio ndamuvutirie nicigo ndamwire kiriraga akinjira kingire mweshimwa wiki wani kumoimaga ngithingira mweshimwa mathina makwa na githikiriria ona akihefia muthenya ucio na akijero ucio tukanathia hadi notige namba yaku ningagutwina andu moke makure ndawa na onegia kuria thio nginya ndumire mundu wake wa wira na mundu wa kugura ndawa ngikagura kila kitu ndawa na kiriro idea kwa ndacwithie ngithirwa kindu 3000 kijikea shopping ya 5000 na kiriha mwana tuition skulu ya thoma mchata primary andukena muno na ngigere na ngira mwathani mari uria weka wariro mweshimwa ucio na niko hone nditha pake fiuge kumthania moko mena makuru choke sifarwa siako ngitutikarire nyamwira si one week na stikara mzodo ngasikwa isego wiki emo isiki wabukurio ni ona zayo wawiruri daudi dona no nyamyo sai bukuria yo tukojo ya namba gako ikendo kenja athurite joira ici nene cia nguo na maina doji furu hiyo udite gitreria rugeja na ukigotwaga bakakaka Prawda kwena njuri kila mahali getha hapa getha botukusi unitha nyanyo neturo tutikaga kinya manero tunanya mena njuri na mato ya biti ya hado ginya dana kisuri kile miyo guo Jonathi nyejita unisani miza mtu tosani jitaginya mtu enutu wikaro ugu na ndio mundu mamu rangi na mamwani ndara mena ndathi yanga mwira tona ndathi yakoria tanu ni ndimuyari ya muno ndikori mukaitaje maundu mandiragerera tuthina uriku mugagerita ko magiri kimokana riri na musiari ni muthikire mamonyine nimwitanitie nata ko takimbe kathiga mitukai kamuraita mamu iko ni kwiti dojo he akaja ni dina uru nawe na iko na uhitiririe ni kuheire na maundu mama gufeke nona tobati mututaitaria kasoka kathiona ikoreta mutugatiri wakwa kanira ndako make na ICK na ngimwira na akijitiria maguta mama na naiti na tukihoya muno no nyamu citadekia na stream agoko ni thite guginya mahoyo gukura mabara makihoyo kahoyo unona ndungimantanya muthebore na we ngoria tirire riria ukirite guo wika ri hera mundu eciragia weciria tirire he andu mogaga ni kwigita mucamania we nduonaga ta handu ikorwo wamecire app na mundu hiye ko akianjia maindo ma muthemba ta ucio kana wonaga no nomo ndio na tono nomo tona dio hate donyo na okay reka tumanguria uguo ri ni tondu mundu ni akiroraga neighbors yo kirigwo kana omararega kurio ni kieti ya staying in the same compound na turiganitio haha kana ti nyumba nyitanite cia ukomba yo ndikara kusine biirie ni bese ke to odo o mundu na bause ni bese ko step o mundu na bause ke maiga makarika bo no le miraini uni ndare odini ko iki ka ndo wa kusia kitoka ni maudu ma maikora mundu diwi ndudire ndibagwirire amundu kana ki ndo wanjiria tu ndaguthie kuita rude nyopeno no da story no nyamu sigomine fio dimanyo bado fio sia dile ndida no mwithwa ruda tibere ana na kwa sababu yake mwithwa private no gomi kero imo one unaju kuisi na nigo mathire ndikakuthiro bila kama mathire mene so ndira ndodia huri thimu wanji kuno ndihe kamenda kamukada ne ndaga te ndahonoka akiga hado kithi kumena faro huo keitire mtoto ina hawa ta kwa bio kasema na atumia kana ngona atumia haro maro mitaka ka wa ngigo mathira theka kaikara ko mathibe batiguveka nara mehere Yesu ni hitoke thina ko Yesu ri batiguveka kasoka nyumba ige tukutuka cyo bona na kwa leketo nake areirwo ma areirwo
na ni hande ro ndirio kiraima gwithamba ngithamba rĩngĩ nginya gũkũ ndĩrarĩ mũrĩo gũkũ no gũithĩtio kamũro gũkũ na gũtiga ndamwĩta njoke na ndĩcurie haha ngona aca nĩ ngũrĩhia nyũmba ĩno nuksi ũgakio ũguo ũgĩkumuthaga njingĩre mũthenya nĩ ũtukũ nĩ ũgakona ihinda iritũ mũno rĩa gũkoma ũtukũ niĩ ndĩikarire mĩeri mĩingĩ tarĩ ndagakoma nginya kũndũ ũrabinda githĩ mũgũka rĩu ngona na ningĩ na mũgũka ũcio nĩ wandeithĩtie tondũ rĩrĩ ngona kaba ndĩgũgĩire ndĩe ngaigua kanitha maica mangĩ hau mangĩ mega tondũ ndĩkanyamũ karĩa ndĩrarĩa tondũ ingĩikare ũguo ndambie gwĩthwo ũguo ndĩcũmba-ĩ nĩguo hau akĩcũcioka rĩu nĩngũihũra no rĩu ngĩrĩa mũgũka ũcio ndĩiguaga ũndũ kuona tarĩ maũndũ ma kawaida rĩu nona rĩu maũndũ macio ngethamba tu rĩu ngaigua ndĩ sawa ndabatigana nĩ mũnyamũ ũcio ndarĩaga-ĩ niĩ ngĩothirie tene na tiga nginya Ngai wakwa ngĩkua gĩteri gĩkinyu ngĩũranyona haha niĩ ngeretie maita more than 6 kwĩyũraga more than 6 times thutha nĩ ũndũ wa gutu kahinda gaka mĩeri no kenda nĩ ũndũ wa gutu ndathiĩ kwĩyũraga maũndũ kwĩmena kĩũndũ gĩkĩ rĩu ona harĩa nyingĩ thayũ wakwa wa ngoro ũcokeire na ũkanyona ũguo ndĩhana mwĩroreri nĩ nyingĩ mwana wakwa rĩu mwana wakwa ũrũarĩirwo nginya mũtwe nĩ gutu rĩu mũnyamũ ũtũmaga wa kũrĩa ũrĩagwo nĩ mũtwe nĩ ta ũrĩaga nĩ kĩha ũkambia nĩ mũtwe kũigua thiũrũra na nĩ ũiguaga hinya mũno gwĩthamba rĩu mwana wakwa etigĩrĩte maĩ mũno tondũ wathamba na thabuni wawacũra ndĩmũthambagia na kĩndũ thabuni na tũmaĩ twa cumbĩ akawacũra rĩu etigĩrĩte maĩ rĩu gwĩthambe ko ĩ haro rĩu ngĩmwĩra Melvin ũthire kũrĩa nĩngwĩria ũke wĩthambe rĩu nĩ oraga nginya ũkathaitha tũcio tũkũrĩkie ũrĩa ũguo kwene agĩũka hau nyũmba ngĩmwĩra ũthire kũ Melvin na nĩngwĩria ũke wĩthambe ũcio nĩ cukuru kuoya mũcibi ũũ-ĩ kosa kwarĩ Friday rathiaga cukuru kuoya mũcibi ũũ-ĩ akĩrũga nja akiuga nguona gĩthĩikara he gatoko kĩ hau bara haitũ athĩikara ũguo ũtukũ nginya thaa 4 kwĩ pastor rĩu arĩa tũthoma nao kanitha maima ngwatanĩro kũndũ na mainũkaga ĩmwe irio ya hau haitũ tagwo pastor Mbũgua makĩhĩtũka makĩona kĩmwana gĩ bara na nĩ ũtukũ thaa 4 na ũcio pastor Mbũgua nĩ mũthuri wa itũũra witũ kiuga atĩrĩ na kĩmwana gĩ twatiga karati theke tũkĩũrie nĩ atĩa no korwo atigia ũguo nĩkũra kĩũri makĩrũgamia ngari kamwana wĩtagwo atagwona kwanyu nĩ kũ nĩ haha nĩkĩũĩ kabarĩ mahũra tathire mamu wanyu oke na ntondũ ndĩ na mathĩna makwa na meciria na marakara maingĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arakũgia ũguo andũ ũramugĩra caba ndũrĩrubaki mapasta marĩa magĩrwo mamu nĩatũ nĩ athuri angĩ haba thiĩ ũmere moke na niĩ ngĩthiĩ na mbere na maũndũ makwa toro ndarĩ toro atwene gasista gakwa gakomete ũgĩtĩ-inĩ mapasta marĩa makĩigua aya kumbe nĩ mũtumia mũjeuri magĩcuka marũnganĩte ngĩũka ngĩigua konko ngĩigua hei ũcio mũthee nĩ wa mũndũ na hasa ngiuma kuma ndacemania na pastor Mbũgua ũcio na pastor Njoroge na pastor Mwangi makĩnjũria atĩ nĩwĩkĩte mwana ũtukũ ngĩmera reke ndĩmwĩre ndimũingatĩte mwana ũyũ na maũndũ make na nĩ kũringana na mathĩna marĩa ndĩragerera niĩ na matũmĩte rĩu nginya mũico na thaa icio mwoka haha niĩ na maũndũ marĩa ingĩka nĩ maya makĩnjĩra reke tũtige kwaria harĩa twĩkĩre kĩnyũmba rĩu ngĩambia kũmahe story yakwa rĩu nao ndamahe mathĩna makwa makĩnjĩra tamba ũhonoke abomenyana na mwathani ngamwani ngĩthiĩ kũmahe amba ũhonoke nĩguo rĩu roho wanjĩra ngĩthiĩ rĩu nani ndawa yakwa njũĩ ndakĩrĩo mũno tukũ nĩ kamũgũka ndĩrigwo atĩrĩrĩ ndahonoka niĩ ngĩthiĩ warĩ ũrĩikana atĩa ndarĩ ũndĩrĩkana na honoki matirarĩa mũgũka one rĩu ngona ndĩ 50-50 o hĩndĩ ĩyo gĩtũrwo tũkĩhoya tũkĩarĩria magĩtũhunjĩria hau nĩho matwĩra nĩ mũkũhonoka nginya kahĩĩ gakwa tũkĩhonoka ithuothe na sister gakwa tũkĩhonoka rĩu kuma honoke Waweru niĩ nĩkĩona ndĩna riri ũyũ ti riri wa gũikara maica mega ti riri wa mbia nĩ riri wa Kristo amen rĩu ona ũkĩnjĩtaga Waweru mũndũ arĩa njĩtagwo Macharia Paul rĩu ta gũtinda ũkĩigua Waweru ũkarigwo Waweru no ũkorwo nĩ arĩa andũ Waweru rĩrĩ tũtware rĩrĩ nĩgetha the current situation
ni uturehe the current situation maundu maria riu uragerera thaa ici na nä wega kwä ra mwä roreri å rarä gwitå gä thima TV na kå ringana na eroreri aitå a tabarä ra ya ngurano cia må tå rä re nä harä na support marakå heire na thä na å mwe å rarä må nene nä wa Shylock ndä na mathä na macio nä ndarä na thä na wa rent na ndä ndaga kå gå ra nyå mba ndawa ndä na mbia ngigwa endwa kå bagwo mbia ngä thiä na gä bandä gä akwa ngä andä kwo ngä komberwo mbia icio cindä kaina cio kä ndå 7 months ndarä ndararä na ndirarä haga ngiri o mwico wa mweri na wakombete 5,000 na arandä kä rä te TV yakwa na nä ara 2 inches handå kå na ngiri 5 tiahata wirambindagä ndä 1,000 o mweri å rarä ha å guo okorwo å rarä 7 months å rarä ngiri 7 extra money asa ndari 6 toni ndari haga ri ndari haga maita mau mugwanja o mweri ngiri ndra hangaga iki unata wakwa sister yakwa my brother ugo kamera kari hagiri ko iyo mweri na rungi kihurada wa basic nona ruliso bia sado raga ihenya na lent na ndia kopete mathiri mena maiki muno kinya kurujura gifati tokosiene gihito kona tikita kugatene no rathere tene no video wito riso no gura rosia ko ngirota ona kethena hakukite na dayo wako ruri adathire githima TV at least ni kore na ndio ni ka change turned out le gutite ari ha atumia cio thoko ciao na ndizari ha Shylock na mathiri manduka tisi ndo ahoro to dimutingi jaho kare thimani gukorwo life ndiha orangi akora kinya na fellowship na ndahe kai wako gitio ndagira mbia cia oka muri wa fellowship true na ni mwetu sone aduire ngiye muthitha mang'ania ndureke ndikimoha madarehero gwakwa ukajitia mbia rusu ndirenda kumea ndiha ngimona these no githi borithi goko no gutithia sapa twara kiugo tukako no ega mapasta masema kama tuli madekia wasamania me sasa bado na riu gwira tiri guria tiri current rate na wira uraruta niguo ndivira na orona atia tondu kuringana na rira njiri na wega eroreri mamenye ati urari gwitu githima TV na ni thank you followers akwa githima TV ni tondu mwarugamire na mundu gwitwo Royce na akiri hari hatu mathiri but ndari aragia wira ndari na wira uguo Royce orona ungienda guteithia te tondu kwenda tu prolong kiria na muno ungienda guteithia te tondu kuringana na ni urauga tiga ne nguru ri gutu muratigana tiga ne kuhonoka riu kahota go face situation gawata ya nguriri wikari ya ndera ngai ma ke ndeithia hoto kuma tuti twatigana guo guo ndasinde cia kona cia mwana tuko tunini ndire wira eo lent ndinahota kuriha ni kwa mara ndabire kwa maratengeria na riha lent ya 2 months una uhoro wa nyumba to ni mattress none ukona gutu naite ningi na mundu ana riu tufira tuhubagira tondu ina fiber riu mwiro ri ngihota kundeithia na itha mreketi wina guo uketa kundeithia na mattress wira kana ona nguo tonda ici ni icingi ciothe tuikara guo na kungihoteka ona ugure indo indo icio uthamio hau ni wegega ona kungihoteka mundu ungihota nyitiria agurire furniture na thamenye ubeo tutu turemwe ni wega muno ano ngene ati ngome yoguo itaiguita te gwitwo na ngahota kuhoya tondu na riu uma mahoya ni igwo nyingirara ko mugongo ukariona ni kuhoya mwiroreri no akigua mundu gwitwo Royce maundu maria akoretwo akigerera ni wega turugame nake ni araingirire in the household of faith kana araingirire thiini wa nyumba ya witikio riu andu aria tugitikitie Ngai no igua ni ndamwita ndiragerithia haria ngota na ni muwe ngoretwo na maundu maingi muno ngika no ngwihoe wi hau witikire kumusupport ego wendagia iti no uge giki gitusita ni ngumunengera ego wendagia mattress no uge ni ngumunengera no na kana ngumunenginya mattress ino na ndufe kana ngumugurira nigetha at least tucenjie muturira wake nigetha ciana itigakimene ciana cia kiroho itigakimene Ngai uria twaragia horo wake na wona ena kana gakai ona gututingienda kamene Ngai uria mamu wao aretikie ihinda riri mone muturire tutaracenjia Royce nigetha mundu akoteithia ngigukinyira atia no yane namba yako haria namba yako muroreri ni 0742 267 9
Muga rĩngĩ kahora. 0742267909. Cokera rĩngĩ. 0742267909. Mũroreri tũngĩona mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Royce ũcenjetio nĩ ithuĩ tũnyitanĩire nĩ ũndũ mwega na wa magegania, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno arĩa ũgwĩka wega